Science graduate. The first one here, Doctor of Philosophy, PhD, Theology and Biblical Counseling, goes to David Mariga. Amen. Amen. God bless you. God bless you, David. Thank you. Wow, congratulations. Any level beyond a master's program, the ceremony is a little bit different. As you see him, he is wearing the gown only, but to be conferred the PhD, he has to kneel here, and then I ask whoever is carrying the hood and the hood and the cup to bring it over to me. So you can step up. Thank you. Here, second, yeah. I hear that the wife is the one carrying the hood. Let's clap for the wife. Amen. Amen. This is an accomplishment that Reverend Mariga, for 3 years he has worked for his PhD and was granted permission to be our first in history of Fulbright. He will be recorded as the first PhD student, and that's why we are happy for him. Tumete kuraya, toekinya, tiudu ainya witu, nyundo ainya wangai. Tumete kuraya, toekinya, tiudu ainya witu, nyundo ainya wangai. Tumete kuraya, toekinya, tiudu ainya witu, nyundo ainya wangai. Tumete kuraya, toekinya. Maike, twanasemania namo, tukagenia muno no Ngai agatũrathima, tumĩte kũraya tũgĩkinya nĩ ũndũ wa hinya witũ, nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Tũgĩkinya nĩ ũndũ wa hinya witũ, nĩ ũndũ wa hinya ũi nĩmo maya mahoya mahoya maya matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩ moimbũku. Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake nĩmo maya mahoya mahoya maya matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩ moimbũku. Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake nĩmo maya mahoya mahoya maya matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩ moimbũku. Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake nĩmo maya mahoya mahoya maya matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩ moimbũku. Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake. All right. And now we are actually, we can have a seat. We are actually doing the climax of the ceremony. Yeah. In every institution, can you sit down, please? Okay. Can you sit down? Champions Real Estate Company nĩ kambuni ĩrĩ gatũ bũrũri-inĩ wa Amerika harĩ wendia wa nyũmba ciakĩtwo na mwakĩre wa kĩrĩu. Nĩ makũhete mweke waku we mũikari wa Amerika kwĩgĩra na nyũmba yaku kĩũmbe. Kĩari wa Prestige nĩ acerete kambuni-inĩ ĩno akagĩa na ũmenyo mũingĩ wĩgiĩ wendia ũyũ harĩrĩirie riboti ĩno. Madam Grace Wamwere, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno ya Champions Real Estate, akoretwo wĩra-inĩ ũyũ kwa makĩria ma mĩaka 18 na kwoguo arĩ na ũũgĩ mũingĩ na ũtaaramu wa kĩrathi kĩa igũrũ harĩ wendia wa nyũmba Amerika. Amu ũngĩrora imwe cia nyũmba iria arendia nĩ kĩrorerwa, nĩ irĩ na mwakĩre na mũcoro wa kũgucĩrĩria maitho. Nĩ ndutangĩte for a very long time. Already hau kĩambĩrĩria-inĩ kambuni ĩno ĩkoretwo kuo for 20 years. I've been doing, ngoretwo ngĩruta wĩra ũyũ for 18 years. 18 years. Ĩĩ. Rĩu nĩ njũĩ he ciũria ciĩcokagĩra Yes. na ũciguangĩte na andũ arĩa wendagĩria, either nĩ magũrire kana matiagũrire, Ĩĩ. kana andũ makĩ make enquiries. Yes. He ciũria iria ciĩcokagĩra mũno. Nĩguo. Hihi no ũririkane ciũria imwe iria ũragio mũno nĩ customers ciaku? Most people are afraid of credit, and others are afraid of income. Others are afraid of how much they'll be paying a month, but we're here to help them and let them know it's possible. Mũtaratara wa ũgũri wa nyũmba nĩ mũhũthũ ta ũrĩa aratarĩria. Yes, we help people own their own homes, own American dreams, and what we require is you have a job, and then you have a good credit score, and then we have in-house lenders who do a wonderful jobs, and they strictly deals with a community that are looking to have homes, not just one home, and we work on people who have 620 credit score and above. Even the people who don't have good credits, we also help them so we can make sure they own homes. Nakĩo kĩũria o gĩothe ũngĩkorwo nakĩo kĩgiĩ ũgũri wa nyũmba, ũtaari mũkinyanĩru Grace Wamwere nĩ egũkũhe. Kĩarie kĩũria kĩngĩ ningĩ njiguaga mũno mũno ngĩũrio nĩ atĩ, is this the best time ya kũgũra nyũmba? Atĩ mahinda maya rĩ, nĩmo mega ma kũgũra nyũmba? No mwĩroreri wakwa, reke ngwĩre, hũrĩra thimũ na nĩ ngũgũcokeria kĩũria kĩu. Na aratwĩrire atĩ mũndũ o wothe no egĩre nyũmba onakorwo credit score yake nĩ mũcoketie na thutha, nĩ egũgũteithĩrĩria. Mũtaratara wa kwĩgĩra nyũmba ĩno no thikũ 30 tu ũgakorwo wĩ gwaku mũciĩ. Ena wabici kaunti itiganĩte Washington State, na no warie nake kũhetũkĩra namba yake ya thimũ nĩyo 425 931 0713, na kumwena wa Federal Way ena wabici 32700 Pacific Highway South, Suite 2, Federal Way, Washington 98003, na kumwena wa Everett County 1723 100th Place Southeast, Suite A, Everett, Washington 98208, na kumwena wa Edmonds ena wabici ĩrĩa ĩrĩ 525 5th Avenue South, Suite 101, Edmonds, Washington 98020. No mũtũmĩre email kũhetũkĩra wamwere.homes@gmail.com kana ũcere rũrenda-inĩ rwao nĩruo www.nwchampions.com. Champions Real Estate, home of endless possibilities. Of endless possibilities. Mũikari wa bũrũri wa Amerika, wĩ mwega? Ĩ hihi nĩ wĩharĩirie kwĩgĩra na nyũmba gũkũ bũrũri-inĩ wa Amerika? Rĩu ũcio nĩ ũndũ mũhũthũ o ta kũmeria tũmaĩ. Kambuni ya Champions Real Estate nĩ kambuni ĩgatwo Amerika ĩrĩa gũteithagĩrĩria gwetha nyũmba njega ũngĩgũra ũkamĩona, na magagũteithĩrĩria harĩ mĩtaratara yothe ya ũgũri. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Champions Real Estate, Grace Wamwere, nĩ wa gũteithĩrĩria kũgũra nyũmba Amerika kwa ihinda rĩa thikũ 30 tu, ũtuĩke an American house owner, kana nĩ commercial, private, kana handũ ha gũikara thutha wa retirement. Aria na Grace Wamwere wa Champions Real Estate na maũndũ maku nĩ sorted. Aria nake kũhĩtũkĩra namba yake ya thimũ nĩyo 425 5931 0713. Ona no ũcere wabici-inĩ ciao ta ũũ kana ũhũre namba ya wabici. Addresses nĩ Federal Way, Champions Real Estate, me kũrĩa 32700 Pacific Highway South, Suite 2, Federal Way, Washington 98003. Na kumena wa Everett County marĩ 1723 100th Place Southeast, Suite A, Everett, Washington 98208. Na kumena wa Edmonds marĩ 525 Fifth Avenue South, Suite 101, Edmonds, Washington 98020. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria no mandĩkĩre email kũhĩtũkĩra wamwere.homes@gmail.com kana ũcere rũrenda-inĩ rwao nĩruo www.nwchampions.com. Champions Real Estate, home of endless possibilities. Bravo Zulu Security Services is a security company that offers a state-of-the-art security solutions and ensure you a peace of mind, safeguarding your home and business 24/7. The CEO Bravo Zulu. We are so glad and happy that we are covering this event, Kingdom Millionaire, and we are looking forward to cover your events wherever you are. Gracias por confiar en Bravo Zulu. Soy Alan. Confident in your security with Bravo Zulu. We offer security services in various institutions, including and not limited to hospitals, schools, banks, churches, apartment complexes, hotels, warehouse stores, among others. Our services include canine patrol, security monitoring, plain-clothed bodyguards, and uniformed event security. We are located at 1105 South 10th Street, Tacoma, Washington 98405. For more information or inquiries, call us on 425-900-4882 or 425-343-8751. We would like also to hear from you. Email us on info@bravozulu-security.com. Bravo Zulu, for protection and security services. Thank you for trusting Bravo Zulu. Security and protection. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment.